Gavana Martin Wambora nĩ ahũrirwo thutha wa igoti gũteanĩria ũhotani wake wa tarĩki 8 mwaka mũhĩtũku cira-inĩ ũrĩa ũrandĩkithĩtio nĩ mũng'ethanĩri wake na seneta wa hau kabere kaunti-inĩ ĩyo Lenny Kivuti. Final results that are, the final orders that I shall make in the circumstances are as follows: that I shall and do hereby allow the petition in the terms of the results of the election held on 8th August 2017 are hereby nullified, and order that a fresh gubernatorial election be held for Embu. Agĩtua itua rĩu, Jaji William Musyoka nĩaugire kũringana na maumĩrĩra thutha wa gũtarwo werũ gwa kura cia ũgavana kaunti-inĩ ĩyo, igoti nĩ riuma na itũmi ciothe cia gwĩtĩkia gĩthurano kĩu gĩtiatabanirio kũringana na watho. The total excess ballot papers cast amounted to 111. This is an irregularity that seriously undermines the electoral process, as it suggests that these materials were introduced in the ballot boxes procedurally. The effect is to distort the outcome. Kũgerera wakiri wake Ahmed Nasir, gavana Wambora nĩaugĩte nĩegũcokia cira ũcio riko. Thutha wa itua rĩu, Lenny Kivuti na arũmĩrĩri ake mauma ngemi na ndũhio kũrĩa Kivuti augire atĩ kĩhoto nĩ kĩrũgamĩrĩre na Wambora kwĩhĩta nĩegũcokia cira riko nĩ mahinda aratera andũ a Embu. Of course, you file an appeal so that he can cling on longer than the time he's supposed to be there. If he is man enough, he should just say we go back to the people. Thabarĩ ya kĩũteti ya gavana Wambora ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ gũkĩririkanwo mwaka-inĩ wa 2015 mweri-inĩ wa kerĩ na wa gatandatũ ma MCA a kaunti ĩyo nĩmatwarire ndereti mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo ĩgiĩ kũmũhagũra na mĩthingi ya kwaga gũkorwo arĩ na ũigĩrĩrĩku mũiganu wa kũramata kaunti ĩyo. Mwaka-inĩ oro ũcio akĩhonokio ciarera nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko thutha wa mbunge ya Senate kũiguithanĩria kũmũhagũra ta gavana wa kaunti ĩyo, ikinya rĩrĩa rĩakinyĩirwo thutha wao gwĩtĩkanĩria mbunge ya kaunti ya Embu yahagũrĩte Wambora ĩkĩrũmĩrĩra gatiba. Wambora rĩu nĩ gavana wa gatatũ ũhotani wake gũteanĩrio nĩ igoti thutha wa gavana wa Wajir Mohamed Abdi na mũrunawe wa Homa Bay Cyprian Awiti. The first and second respondents. Kaunti-inĩ ya Mombatha ũhotani wa gavana Ali Hassan Joho nĩ ũkindĩirwo nĩ igoti thutha wa igoti kwaga ũira mũiganu kuma kũrĩ ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ĩyo Hassan Omar ũrĩa wandĩkithĩtie cira ũcio. The irregularities complained of in each of the grounds are not so grave either by themselves or in totality as to lead to the conclusion that there was no election held for the governor of Mombasa County, or that the election was not transparent, free, fair, and verifiable. Neither did the said irregularities have substantial effect on the results. Reasons wherefore, the petition dated 8th of September 2017, filed in court on the 13th of September 2017, is dismissed in its entirety. Agĩtua itua rĩu, Jaji Lydia Chode nĩaugĩte thutha wa kũrora ũira wa Omar mahĩtia marĩa agwetete matiarĩ na ũhoti o wothe wa gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. And the petitioner used this because once they are in evidence, he is not barred from using them. The petitioner used this to try and make his case, but as can be seen from the analysis that I made at the beginning of the evidence, this, he did not make a very good job of it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.